Twi mathaine ma kimuri no kimuri gitanambiriria nyambe ngumenyithia mohoro maria matukinyaire goko studio cia Inoro TV na bururi wa Kenya ni wamukirite njanjo 358 cia muthemba wa AstraZeneca kuma bururi wa Denmark. Kenya ihuritwo njeki ni Denmark bara-ini ya korwa na COVID-19 oriri njanjo 5,000 ari ocio itigarite bururi-ini. Njanjo ici irakinyire hwai waira kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta. Aria mathecirwo njanjo ya mbere na matithecetwo ya keri na aria akuru matura-ini nio mekwamba kuheo mweke wa mbere. Thirikari yo igetagirira njanjo ingi kuma kuri ruhonge rwa COVAX odumwe na thirikari ya America ica ikuhi nigetha guteithiriria kugaciria bara ya murimo wa COVID-19 gwikinyiria mweri wa kanana. Haria ndirerwa ati ministry ya ugima wa mwiri irehoka gukorwo yamukirite njanjo milioni 10 cia muthemba wa Johnson. Mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Susan Mochache ni orari kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kwamukira njanjo ici. Doses in August. So from August we should have sufficient doses of vaccines that should carry us through at least for the next 2 to 3 months after we have received them. Nataka kutoa shukrani yetu, shukrani ya dhati kabisa kwa serikali ya taifa la Denmark kwa kutoa msaada huu, na vile marafiki zetu wengine ambao tayari wametoa msaada kama vile msaada wa COVAX, na hata taifa la Marekani ambalo tayari limethibitisha ya kwamba litaweza kutoa msaada mwingine wa chanjo 1180. As you all know, this is a time for global solidarity, and we really want to join the government of Kenya in thanking the government of Denmark for this donation of additional vaccines. UNICEF is a partner to the government of Kenya together with WHO, Gavi and CEPI as part of COVAX to really support countries in bringing vaccines into the country. It truly comes at an opportune time when Kenya has been very good in actually using the vaccines that are allocated to it. I think at this stage I'd also, on behalf of the COVAX facility, WHO, UNICEF and the other partners, ask the other governments of the world to follow the Danish example of actually sharing the doses that they have. Kenya is one of the countries that has actually been really effective in rolling out the vaccines that they have had already with very high effectiveness. And we want to make sure that we send these vaccines to a country where they can actually deliver and roll out the vaccines within the time frame that we have available. Ripoti hiyo ya gukinya kwa njanjo ya AstraZeneca ni watutirihira mohoro maitu mathaa 3 ndirenda tuthie imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi wa studio tunyitanire na Michael Jenga undu na Nderito wa ihura nigetha matwarithie kibarua giki na mbere agikone muranjigua athuri thai ngai na ni ngatho nyingi muno Kamau ni mwagea na ndereti njega muno hau na Bishopu niguo na undu uria wangenia ni ati thiini wa kirikano kiu giothe nowe wa Efeso na ni ndakigua ni mundu wandika message ajira thie thome wa Efeso tondu Bishop ajira ni akunengera kirikaniro ri gikunjo ri nderwo thome wa Efeso 4 5 na 6 5 na 6 very nice ni mwage na ndereti njega muno ona ndanjia kwiyuria kahĩĩ ringi thoma kirikaniro guo ta novo gutaukirwo haugo kumuragia mundu ataukagirwo atia one ngatho nyingi muno asante thengi mutuhariirie ki umuthi Jenga umuthi na wa mbere ni uratirithia wega muno njigua makiuga thegera igiri itire magwo ni mwatu no ino imwe icururitie miato yothe ngai rira mwega muno twina njamba ya wira haha no nake ni ndaigua anjira no aguthikiriria muno njamba ya wira
Waihũra Nderitu kwana ta Kamau ndarĩ na ũrundi mwega we ũhana atĩa gũtirĩ ũndũ ugaga rĩera-inĩ na ndieragwo maũndũ mothe nĩ ndĩrerwo na nĩ ngenete tondũ nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩnjaka atĩ ona nĩ ndakĩrĩ ingĩambĩrĩirie woko ya kũrĩa Kĩnjabi kĩrakinyire ira Westlands kĩrũngiĩ no kaũndũ Bishop Uga Kamau na nĩ ndaregana nako rĩ nĩ mũndũ wothe ũkonfessaga ũhoro wa Kristo na nĩ mũkristiano angĩkarĩa mbia hau ndakarĩrio nĩ Ngai aca arĩa mbia cia mũndũ ũcio akorwo arĩa cia njenga agathiĩ gũikĩria njenga koguo ũguo nĩ ũhinga na angĩkua no kũcinwo angĩcinwo ta andũ arĩa angĩ ũcio naguo nĩguo roho wa Ngai nani anjarĩkia korwo arĩ haha nĩ angĩagũcokeria no rĩu nĩ agĩkorwo ima koguo hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngakĩmũrwo tondũ ndaigua uga nĩ ũkamwĩta rĩngĩ rĩ verbatim na ndũkanongerere Kamau tondũ ici nĩ ndeto very spiritual ũkauga ũrĩa ndĩroigire word for word nĩguo ũrĩa tũgeka Joani nĩ oya video ĩyo koguo no tũgathaka na ĩgathakwo verbatim asanti rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria kũrakĩrĩ Father's Day mũthenya wa Sunday na Father's Day oguo ĩrakĩhanaga ũhakinye handũ tũkanjia kũrania na nĩ ũraigua tũkũrania ona ira maithe maitũ meko na mwana wa kahĩĩ kuma harĩa mũrerere-inĩ nginya rĩrĩa rĩũka kũhikania rĩu aya arika ritũ na marika marĩa mangĩ kĩhumo no harĩa nĩ macio nĩmo tũrenda gũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ na tũkũrera mwana witũ wa kahĩĩ atĩa na arĩa makinyĩte hau ha gũtuĩka ithe wa mũndũ rĩ nao megũcenjia mĩikarĩre yao atĩa. Thengiũ mũno Mike Njenga na Nderitu Waihũra, kazi kwenu. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno na tukamwĩra karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ wega ngũririkanie njamba ya wĩra. Gwitũ mwĩ mũtoma njĩta Njenga wa Mbũi. Na harĩ na kaũndũ aiguĩra marenda mũikare mũkĩaragia. Nĩ marenda tũikare tũkĩaranagĩria ũguo. Ũkĩigua mũgambo wa itũũra na mũgambo wa Ngai. Angĩkorwo nĩ marenda wethio mathikĩrĩrie he kaũndũ aiguĩre makiuga. Na ndakĩona tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ndinaigua atwerwo AEFESO. Nĩ AEFESO. Waefeso. No Waefeso. Nĩ AEFESO othe nĩ Ephesians. Not Afilipi. Na Afilisti. Asa. Ndũngĩrwo atĩ reke tũthome rĩu Afilisti 5. Habakuku 3:17 na 18. Habakuku 3:17 na 18 yoraga no rĩrĩ ona mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara mĩthabibũ yage kũruta thabibũ kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke mĩgũnda yage kumia ngano ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo ũtheri ndeikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku nĩ gũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wakwa. Amen. Atona macio mothe mangĩhanĩka kwage mĩthabibũ ona mĩtĩrĩ ũhandĩte ndoneke andũ mũno yage kũruta mĩkũyũ ĩngĩaga gũciara mĩthabibũ yage kũruta thabibũ kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke mĩgũnda yage kumia ngano ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo ũtheri koguo indo ciothe cia thakame ndũrĩ ndeikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku nĩ gũkorwo Mwathani Ngai nĩ mũhonokia wakwa. Amen. Rĩu Njenga-rĩ no ageithio nĩ Evangelist Mũgũre. Kageithĩka mũno tũtimwĩrĩga. Kĩrĩga ina njũĩ tũrĩa mweta. Na Njenga mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũrĩa tũraria ũmũthĩ-rĩ he andũ maugaga atĩ ndukũ ici ciothe wonaga ona Christmas ikoragwo irĩ biacara. Nginya thigũkũ. Thikũ ciothe ũcirore waciroraga tarĩ thigũkũ. Ona iria andũ mekĩraga manyama ĩtagwo Halloween. Yes. So ona Father's Day, Mother's Day, birthday
he mundu atwitite birthday na turamwira hotwo muno atwitite ati tugure kandi ya 10,000 riu niki na keki umaga ciringi 1,000 riu tukurora maundu macio ati na ati maruga ma mothe njenga maita maingi mundurume kuithagia yuria nake utari na mundurume kwa muthenya wa muthi twina Dr. Elizabeth Jani ni njui ni utwira kane Jani kane Jani na ni Joana kiruta wira na nakada na horo wigi addiction. Karibu sana ndagitari ugeithie aria marakurora thiini wa tabara ya Kimuri. Asante sana ni uroreri wa program ino ya Kimuri ndakugeithia rucini rwa muthi na ndakwira karibu thiini wa tabarira ino. Ndetwo Elizabeth Njani ndagitari wa uhoro wa meciria ndi mutarani na niguo wira uria ndutaga na nikio ndi ha muthenya wa muthi tunyitanire na inyui turone hatu gucokanirira na tunyitanire. Koguo uthomeire uhoro wigi meciria no meciria makwa ni mega psychologist ni hotaga kurora uyu kauga uyu erekeire kuruga yoko ona kuruga ona foya ni hotaga tuikara maundu ma ugima wa meciria ri ni makuagwo na njira imwe nditu na ringi makahuthio no uhoro wa ugima wa meciria ukoragwo kiaria uhoro wa hisia ciaku uria ureigua uhoro wa meciria maku na mitugo yaku ito mental health ho nona tuli ugiona ithio karibu sana na njoo ni ukorwo gituteithiriria hari riri njenga arume tena ni marwaga tuiguaga guka baba no atelu generation ya tuna kwina mararwa na kuri marauma kwi marakira hihi ni kuga atia na mundurume ri ni kitu kiugo kiretwo bashing kuhuriri kona imwe hihi ati ungigakora mundurume tareuta Grigori ati tumukore handu akirira cungira na njenga ngai na mundu waro urarira ta mwana kana mundu muka kindu kiuga ati mundurume ndangirira na ringi nagerera maundu maritu ri ni kuga atia ni njui ni gututeithia ningi twina Grigori Mwaura ndaigua kiugo Grigori ndaririkana mundu wetagwo Isaacs no muririkana njenga karibu sana njuri mutarani geithia aria marakuona Kimuri. Ni ngatho njitagwo Bora wa Ngugi na ndi mutarani na ndi na ngatho nyingi gukorwo ndi guku na o muthenya ni njugaga ni thayo na twakurora tuna tori ithe wa mundu wega aige na muthuri wa mundu wega na mwana wa mundu wega okay asante karibu sana na ningi twina Peter Mbugua Peter Mbugua kuratuika mwina karugano njono nyende tugeithie na hita ndake mutwire Peter Mbugua no gukiri atia ati mugicokanirira kwina ngando muku korwo magimutiga ciana murarira ta nyumba imwe tumenyithie kaundu ka kenjuge ni ngatho kwa mukiro thiini wa mucii uyu gutugi no tana na nikio njukite guku nigetha ndikinorwo na tunore aria angi mena kuu nja na nigetha tumenye miikarire itu na mithiire itu na makiri haria turorete ni ha na makiria kire koretwo twi thiini wa mucii uyu ni tukenaga muno riria turamwirorera Mr. Jenga ni mutuhea ciugo cia hinya asante na twikuria matura-ini maitu ni tugia na challenges nyingi muno tukeyuria mathina ma mwanake kana ma mundurume haria moimire kana haria mambiriirie mbere nene muno nyambe ngeithie andu akuria Kiamba magaithike na kuria banana othe aria othe maratwirorera thiini wa Kimuri kuu ni njigua ngumo yanyu ni ya ndegwa othe mwendaga kuona Kimuri oro hindi asante na tugakimera ni ngatho na hindi ciothe ni tugaga ni thayo ni gukorwo twi ruriri rumwe na tugakena ni gucokererio twi ta mucii umwe wa mutumia umwe uria twatigeirwo na ni tumenyaga mutumia ucio ni uriku uri uguciarite we Njenga ukamenya maituguo ni we uyu na baba wanyu ni we uyu na niwe tugaga niwe Inoro na nikio tukite haha na tukiuga hindi ciothe ni thayo na ngatho nyingi muno kuri andu othe amono ucio no acoka wona wa banana kimageithie muno Mbugua hihi tukianjiriria
no tuhe tu umite ha mũtũrĩre-inĩ waku kuma nũkĩũĩ mũndũme agĩgatuĩka harĩa gũkinya nĩ marũngo kahĩĩ kĩhĩĩ agĩkarua agĩgeka atĩa ta tuoe karũgano gaku ka mũtũrĩre ũgĩgakinya haha gũtuĩka ũmũthĩ twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Okay, thank you Bwana Njenga o rĩngĩ na makĩria gũkorwo twĩ na maitũ haha na mũthuri ũngĩ haha gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũtũrĩre kana mũikarĩre wa mwanake. Wa mbere ingĩheana mũtũrĩre wakwa ndũkoretwo wĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo wĩ mwana wa kahĩĩ nĩ tondũ kĩambĩrĩria ngwacĩ ũngĩenda ĩgakũra ĩ njega nĩ ũthike rũrĩo ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ kĩambĩrĩria gĩakwa ndĩ mwana wa kahĩĩ ndiambĩrĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ nĩ ngũrĩte ndĩna aciari no nĩ makorirwo makĩgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo magĩtigana na rĩrĩa matiganire nĩ ndagĩire na gũkorwo ndĩna challenge nene mũno ngoria atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ oigaga ithe eko mwana wa kahĩĩ oigaga nyina eko o rĩmwe ndiakuire ngoro ndĩ mwana wa kahĩĩ nĩ ndagĩire na kwĩyũmĩrĩria na kwĩĩkĩra hinya na ngamenya atĩ rũciũ rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ atĩ wona ndagĩa na hinya rũciũ nĩ ngomĩrĩria angĩ magakorwo me thutha wakwa nĩ tũgĩkoretwo matiganĩte sorry nĩ gũgũcokia na thutha ta wambĩrĩria gũtarĩria ũhoro wa dysfunctional family yes kũguo ta mĩaka igana baba na maitũ magĩtigana matiganĩte mĩaka 15 so we wa ũkũrũ wa mĩaka 15 okay na rĩu magĩtigana matiganire ndigano ĩrĩa ũtangĩmenya kũrĩa yoimire o ta ũrĩa mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo ndũngĩenda wĩ mwana wa kahĩĩ gũkinyĩra kĩrĩa baba wanyu morani na maitũ guo tondũ ũcio tiguo wĩra wa ti wĩra waku no nĩ ũkĩyũria atĩrĩrĩ mahĩtia maya mahĩtanagio nĩ aciari o mũthenya nĩ mahĩtia marĩkũ mangĩhota gũcokanĩrĩrio matuo kĩndũ kĩmwe ngarora ngona atĩrĩrĩ aciari he handũ hamwe mathiaga makora na makaga gũtuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa thaa ici Njenga wĩna mũrũguo nĩ ũrenda kũmuonia njĩra ĩno nĩyo yagĩrĩire no ndũbatiĩ nĩ gwĩka ũrĩa ũrona atĩ maitũ rĩ nĩ arokaga kwĩra mũriũ haha nĩ hagĩrĩire ũũ mũciĩ waku ũbatiĩ gũikara atĩa gũikara ũũ nĩ ndagĩkũrire na ngĩgĩkinya kĩrathi gĩa 8 harĩa ndakinyĩire gĩthomo tondũ nĩho ndagĩkinyire gĩthomo kĩrathi gĩa 8 nĩho ndakinya kĩrathi gĩa 8 Njenga mwaka wa 1997 tondũ nĩguo ndagĩkire kĩgerio nĩ ndoririe aciari akwa atĩrĩrĩ mũkwenda atĩa kana mwĩbangĩte atĩa ũhoro wa mũtũrĩre wakwa tondũ matikoretwo mĩikarĩre-inĩ mĩega ya mbeca nĩ tondũ mbeca nĩcio kiugaga maũndũ mothe hĩndĩ ĩrĩa ndarĩhia resort yakwa ũguo rĩ nderirwo atĩrĩrĩ nĩ ngũgũcarĩria kothi ngĩkĩũria mũciari wakwa baba atĩrĩrĩ Max ici baba rĩ nĩ ũgũkĩnjarĩria kothi na ndĩna wendi wa gũtho nĩ kwenda gũthianga na nĩ ngwenda gũgĩthiaga na mbere gũgĩthoma nĩ ndahĩtũkĩte wega nĩ ndakinyĩtie pass mark 1997 ndarĩ na 329 nĩ nderire Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa hau ndagĩkinya nĩ ndakĩambĩrĩirie mũtũrĩre wakwa mwenyewe kuma rĩu class 8 kuma class 8 no ingĩra rĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa mwenyewe ũtarĩ wa maitũ ũtarĩ wa baba twambe tũcoke thutha class 8 wĩna mĩaka nĩ tuge 14 mĩaka 14 no ingĩrio mũtũrĩre-inĩ waku ndĩ kĩũmbe na ndĩ thĩinĩ wa mũciari wa baba na maitũ ndarora direction iria ndĩrathiĩ na ndarora direction cia baba na maitũ ngona haha hatirĩ na kĩ nĩ ngũthiĩ ndube tondũ ndathiĩ ndera baba ũũ rĩ ndarandeithia hingo nĩ matiganĩte hĩndĩ ĩyo nĩ matiganĩte ndathiĩ kwĩ maitũ rĩ ndarandeithia ngĩkiuga atĩrĩrĩ ngũikara ta mwana wa kahĩĩ ũraikara kũ hĩndĩ ĩyo ndaikara gwa baba maitũ guo nĩ athire maitũ nĩ athire agĩgũtiga akĩndiga
Riu we kwa baba ku ndi kwa baba. Okay. Ndi kwa baba ri. Hindi o ndatu itua ria kwandikire gathingira. Kiubu. Ngikitwo ndi baba muthenya umwe muthenya akinjira atiriri murio. Ta njira uria ukwenda riu tuikare. Muria baba kiugo kiu ni ndarigwo ngucokeria. Tukihota guikara atia. Na nduranyonia uria tuguthie. Wa mbere ndirona maitu haha. No no ajira uria tuguika. Unginjira atiriri ngukuonia njira iria yagirire ya guthie muturire wa mundurume. Utige maya wone njira iria yagirire. Ndanyonirie uguo. Anjiririe atiriri to ni ndatigwo ni maitugu ri ukwenda tuikare atia. Kiuria kiria kiangire muno ni ndacokire ngicoka ngiuka ngimwira riu ni ndagiuka ndikimenyera tuguikara to ni we baba. Ngimuria baba riu tondu githomo ni kiambire gukirema ri tamba undeithie uria ukundeithia thiini wa muturire wakwa. Ndi mwana wa kahĩĩ na ndi wika. Aya ngi ni iritu. Ukundeithia atia? Anjire ni gucaria mbeca cia kothi. Akinjuria ukwenda kothi iriku. Ngimwira baba ni ngenda kothi ya engineer. Niyo ni ngugicaria mbeca. Kiugo giakinyire ha? Ni ngucaria mbeca. Ni ngucaria mbeca. Ndiagikuire ngoro na ndwikimena muciari ni undu wawa ni undu wa wagi. Wakimenyaga ati rucio rwa mwanake ri no rukage. Ni ndakiambiririe muturire wakwa wa gugisurvive na ngiambiriria wira wa mwako. In 1998 January. Ndajia wira wa mwako jebe within mweri umwe ni ndahotete kugura mabati 52. Ni kwirutaniria. Kwirutaniria. Tondu uru agithukuma banana ugagithie runda hindi yo runda nyumba niguo ciagiakagwo. No raheo igana ria 50. We mundu wa moko. We mundu wa moko. O juma ri ndukeheo 900. Ndukegae cia mabati 3. Ibati hindi yo ri ma ciringi 300 rimwe. Rĩrĩa mita 2. Atigwo na maku 6. Ndatigwo na 6. Ndikirute meri makwa ma kuria wiki ngima. Ito riu haha ndirakirora mwena wa muciari ndirarora mwena wakwa. Ni kwivanga ri. Riu ni ndibange kimundurume. Meri makwa ma kiumia kigima. Haria ndikeige cigana. Riu wina mana. Riu ndina mana. Ndina mana ri. Ndukehithire igana. Tigona 3. Tigona 3. O maitu uri urerwo uhoro wake ri ndugithie muthece igana riake. Ndungimuriganirwo. Ndingiriganirwo to ni muciari ni akijiarire. Riu wina meri. Meri baba ri ndugike to ni urakiumagara. O gacagaca-inĩ ĩno. O ĩno. No ringa thoguo igana. No ndi muringa ria muthe. To ni we ba. Ndukanakue ngoro. Na Ngai ndatiganagiria mundu ungimwihoka. Ndatigwo riu igana rirugamite. Riu nirio nguthii nario uria wothe ngwenda. Riu ni matumizi riu. Matumizi maboys gacai hari uguo. Itoto ikinya hari riu na bozo ni cia gikombe ni 10. Achapo ni 10. Na muturire wagathi na mbere. Ni ndagithirio uguo kwi mwaka wa 1998 ukigia na murata wako wathire na guku Ngong no Kiselian akinjira tuthi tugakimenyithia aciari a maitu wao kwao kwina ki kwina andu arie kwao. Twathire ni ndathire na kwiyuria atiriri ndatiga mucii witu atia. Ndatiga mucii witu atia. Ni twagithie jenga no wanjira tugithi kwanyu. No to ni unyendete ri ndigugutiganiria. Ni murata ndimutiganagĩria. Ona tungigia jengo uguo ndu ni ndigagutiga. Na nditiga mwana wa kahĩĩ. Asa to mwana wa kahĩĩ ena rucio rwake. Na nikio rona mwana wa kahĩĩ thikũ ici ni athirite hinya. Ni kwa gutirirwo. Jenga ni ndaikarire mwaka wa 1999 2000
ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ 2000 mũtũrĩre wakwa ũkĩritũha piũ Noma mĩako-inĩ ndaima mĩako-inĩ nĩ ndoka nĩũgũrire mabati harĩa nĩngũrire mabati harĩa kũgũra mabati maya rĩ ndoka ndamaiga gũkũ nyũmba kwa baba tũgathingira nĩkĩho koibu nĩ ũtonyie mũtwe magũrũ tigwo nja we ngĩũka ngĩkĩra baba atĩrĩrĩ na nĩ ndĩraigua kwararamia kanyũmba karĩkũ ndegũkĩnjĩra ũndũ o niĩ tondũ ndĩrakĩenda kwaramia rĩ ngĩkĩoya icembe kĩroko kĩa rũcinĩ ndikũria mũndũ nĩ niĩ ũcio wanjie kwĩyakĩra nyanjie kwenja kĩea mĩenjera-inĩ ya kĩea ũguo ndatheria rĩ handũ ndahandaga tũnyeni hau nja nĩ hagire na njũkanĩrĩro ya mũciĩ Mbugua aka atĩa aka atĩa kĩũria kĩu ndĩrorio nĩ mũndũ ũrorio nĩ baba wanyu waka atĩa akĩnjĩra mũriũ ndũgwaka ngĩmũria baba ndigũgĩaka na indo nĩ ndĩkĩgũrĩte nyũmba ndiagĩkuire ngoro ngĩmwĩra ndigũgĩaka ndigane na ũhoro ũrĩkũ no ngĩkĩmeria tondũ he mahĩtia ndeki ndioririe baba ndĩna indo cia gwaka gwakaha kĩu ndioririe kĩu nĩmenyaga mahĩtia harĩa mokĩire still we mĩaka rĩu kĩndũ 15 16 gini athiĩ manyitana na brothers ciake baba hĩndĩ ĩyo anyuaga njohi mũtu ũkaigana ũũ nĩ ũrĩa meririe nyamũ ĩno nĩ mamĩhĩnda mena baba na manyua njohi ĩno ĩgũtukũranwo mũciĩ ũcio mũciĩ witũ Njenga kũngĩiguĩkire mbu nĩ kwamenyekana nĩ kwang'ania nĩ ũndũ wa mũkayo ũrĩa na nĩ mamenyekire nĩo marũaga nĩ ndakiũririe Ngai atĩrĩrĩ rũrũ nĩ rũrĩkũ handũ hanyambĩrĩrie mũtũrĩre wega ndambĩrĩrie mathĩna maya Njenga ndirikanaga ingĩona Easter ya mwaka ũcio Easter yothe ĩgĩũka nĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa waritũhire Njenga nĩ ndakorire ndathire ngomete ũguo ngĩũkĩra na nĩ kũiraga Easter ĩyo ngĩthi kwa mũrata wakwa kũmũcerera kĩroko ndakorire nyũmba ya koibu gatharĩtio gatharĩtio mabati ma igũrũ nĩ kũroira no watharia ona ndikũmenya nũ na mabati ma igũha tondũ gagĩakĩtwo mabati marĩa ma kũigĩrĩra tugaga gĩkomio gĩkomio ndikũria nũ ngĩgĩũka na arata akwa ngĩkĩmera atĩrĩrĩ indo ici rĩ ndũkĩreke tũkĩeheria haha itikae gũgĩthũ ngĩkĩoya mabati o marĩa koibu ndiakĩoire kĩndũ kĩngĩ ona karĩrĩ ndigũkĩoya ngĩoya mabati ngĩtwara gwa tata ũrĩa rĩu wĩ thutha wa maitũ ngĩgĩkora atĩrĩrĩ tata ũyũ nĩ ngũteithĩka ndiateithĩkire gwa tata kũiywo na mabati mathiĩ ũkanina tĩo na gũkũ thĩ wathiĩ gwa tata guoneke handũ hakwa maitũ guo maitũ rĩ harĩa komborete rĩ nĩ haraya tata ũyũ rĩ a maitũ mahikĩte itũra rĩmwe na tata ũrĩa rĩu makĩhotete gũkorwo me hamwe na mũthuri wake rĩ hau hakuhĩ ngĩkĩona reke ndĩgĩteng'erie gwĩ tata ndateng'erie gwĩ tata mabati marĩa rĩ gwaikarĩte kiumia kĩmwe ta wiki igĩrĩ gũkĩiywo kũiywo rĩ tata agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ mũriũ hamwe na indo iria irakĩrĩ gũkũ rĩ indo ciaku nĩ irekirie atĩa cia wakuo nĩ ciakuo ngĩkĩra tata ndũgakĩmake indo nĩ Ngai ũheanaga no ũcio wakuo ũguo akua thĩna waku ndiagĩkuire ngoro o ngĩgĩthiĩ na mbere na gũcobaio mũtũrĩre-inĩ ngĩona wĩra wa mũkawa Kiserian mwaka rĩu ũcio warũme mwaka ũcio rĩ indo ciaiywo rĩ ngĩona kawĩra ga mũkawa Kiserian na ngĩruta wĩra wega kĩndũ Millennium
2000 hĩndĩ no thĩ yathiraga thĩ ĩgĩthira rĩ ndaigaga gũthiranĩra na Nikiserian nĩ tondũ ndikĩrĩ na baba na ndirĩ na mami rĩu you on your own ndĩ wika rĩu na thĩ nĩ gwatuĩka nĩ ĩrathira na wĩ mũira andũ nĩ makĩrĩtwo makĩendie nginya indo na ciakwa nĩ ciaiyirwo nĩ ciathire ngĩkiuga nani gũgĩthiĩ na mwĩrĩ ta ũũ ũkũnjanĩrio nayo ta enoko ngĩkĩhe hinya o ta mwana wa kahĩĩ 2001 ngĩigua aca angĩkorwo thĩ ndĩna thirarĩ ndigũthiranĩra nani rĩu harĩ ona mwĩhoko ũngĩ Ngai arahe nĩ twatũnganire na mwendwa njamba nĩ kwĩribariba nĩma o kũu mĩenderio-inĩ ya cai atĩ kĩona mũndũ hunyo nĩ ũmwe na arũme ngĩgĩthiĩ ngĩkĩona mũirĩtu mwega we mũirĩtu kĩrorerwa no nderora niĩ rĩ niĩ ndirĩ wa hau ndĩ mũhunyũku ngathĩngĩ ũcio nĩ twakĩaranĩria nake agĩkĩnjũria umĩte kũ thiĩte kũ handũ twakinyire agĩkĩndwara nginya kwao andwara kwao rĩ aciari ao makĩndega mona hunyo ũrĩa wĩna to rĩu haha rĩ ti hunyo no ũyũ mwamenyanĩire kũ na gwitũ tũtihana ũũ nĩ tondũ mũirĩtu ũcio arĩ wa rũrĩrĩ rwa Maathai na niĩ ndĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ waima kĩamba wathiĩ ũkabi-inĩ ndathiĩ ũkabi-inĩ tondũ ĩkĩhuragĩrio harĩa ĩkĩrĩ na ndakĩendaga thĩ ĩgĩthira ngĩgĩcoka na gũkũ rĩ ndĩgĩcoke ndĩna mũ nĩgetha ndĩkĩrehere baba mũndũ no still no ũraririkana thoguo ndingĩriganĩrwo nĩwe ona thutha wa ndũgwaka haha ona thutha wa Kaibu gũthario mabati to nĩwe baba no ũraririkana thoguo wega biũ niĩ nĩ ndagĩthire na twakĩonania na aciari arĩa rĩ makĩnjĩra we ndũgĩbatiĩ kũhikania gũkũ ithuĩ tũtihikanagie na gĩkũ tũrĩ ũkabi ithuĩ tũrĩ ũkabi ngĩkĩũria mwendwa rĩu rĩ ũkwenda atĩa we na tondũ rĩu mwena ũyũ nĩ wakĩrwo no nĩ wakĩrwo tũgwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo na ndirĩ ndĩramenyithia nginya aciari ndireka maũndũ makwa ndĩ wika your own man ona aciari kuona thaa ici matirĩ mamenya ndarĩ na ndũgũ na Mũmaathai makũmenyera inono mekũmenyera kĩmũrĩ na nĩndandera ũguo ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ ta gũkũ Kĩmũrĩ no marigire thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University na nĩkĩo twĩ haha no kuona njamba ĩkĩyumĩria ũguo ti ũndũ wa itherũ ĩkĩribariba njamba nĩ kwĩribariba na njĩra njamba yothe ndatũngana nayo wĩribaribe tiga kuona haha ona harĩa hangĩ njenga nĩ ngoretwo na mũikarĩre njuge rĩu nĩ hĩndĩ nyonete kwĩribariba kwa njamba na gwĩtĩkia Ngai waku no rũgamĩra hau kwĩribariba na gwĩtĩkia Ngai waku no no ndathiĩ ũguo thikĩrĩirie Maura ngaigua no aracoka thutha ũhoro wothe no aracoka harĩ ithe o thutha ũhoro wothe athiĩ mũkwa ũka-rewind harĩ ithe na twĩna ciana nyingĩ mũno nĩ ndona aingĩ haha by the way already manjĩtie kwarĩrĩria angĩ makauga nĩ makũĩ mũno nĩ ngũmagweta o tũgĩthiaga hagakinya handũ atĩ nĩ mwana wa mĩaka 14 watũmwo nĩ ithe akahũrane na thĩ ithe ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arũgamĩte nake atĩ thĩ ĩgĩũka kũmũhũra ĩramba gũkora ithe ĩkamba kũmũnyita nake ũyũ rĩ ithe ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arũgamĩte hau rĩ nĩwe wamũnengereria thĩ ndarĩ wika nĩ aingĩ mũno mararia ũhoro ũguo father son relationship augire kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ ũrĩa ũgũthika rũrĩo rwake rwanjirie gũthikĩrĩrwo
haha iguru na ndathikiriria njamba ya wira ndari wika ni angi aingi mena maruru na ironda icio cia ngoro cia tuika korwo vava o wathi ukaigua korwo vava hana hote tondu kiri mutarani na ni muraikarania na andu aya othe he undu nguga na nduri wauguo ithue twita rurire rwa Gikuyu tutire twa deal na psychology itu tondu haria muthungu okeire uria atutigire etwika Kiambu Murang'a na Nyeri gutire muthomi ono umwe uri waikarathi akori atiriri hakiri citu twita rurire rwa Gikuyu ciatigirwo ha. I'll substantiate further. Ugithie kwi Jews umuthiri ni mauga ni moragirwo na ni mekirwo maundu Ayahudi ithu twita Gikuyu ri Nyeri ri Murang'a na Kiambu ri twatigirwo ha ni muthungu na atwikire atia ta arume kuma kahĩĩ kinya gukawe reke ni substantiate further fafari arerirwo ni muthuri waumire haro-ini guka Gitau akirera Ngugi akindera maundu maria ndakorire na Ngugi ni data psychologist ri ni ndahotire kumenya ati maundu maria ndiradil namo ndiradil na maundu ma baba na maguka ndiradil maguka ugiyetwo ni muthungu na ma baba ugiyetwo ni muthungu na baba wao na riu nie ingega gwita gukona ndimenye ndita mu Gikuyu na nduike wa kwimenya ndigatuika kindu njohi uria inyuagwo Central gutire kundu kungi kunyuagwo njohi uguo tondu tutire twa deal na maundu twitaga trauma citu ironda cia ngoro citu twitaruriri na nikio tuikarite ha tugeria gwetha mwana wa kahĩĩ tutikamuona tutagicoka baranginyo tuyurie muthungu uyu ri tariu ngirora Nyeri muthuri aingirire kiria mutitu uguo agikora ni kuongererwo mwana agikora ngombe rari imwe ni ciatuika ithano agikora mburi kiugo atwikire kiakora na kahĩĩ gakakorire guku ri gakorire u mundu utakomaga mundu wina marũrũ mundu raugori as in a totally mundu broken ucio niwe kerirwo ni baba wao Kiambu the same Murang'a the same na tutire tuikarathi tuwi atiriri reke tutige kuria baba uyu hana atia reke tutige kuria gaka kahana atia twicokerie tuwi atiriri ithu twita ruriri tumite haha niho turi na niho turathie na that is why muithirairio wa murora wega ni ndimuhete gitio muno tondu ni ahotire kuoya history yake na akihota kwiyetha history ini yake na akiyona tutire tuga uguo twita ruriri rwa Gikuyu na kinya twita ruriri-ini uguo tuko tugayanitio tariu ni ngigorana ni nderirwo na tutigorana na ngati guess what ndaciarirwo 85 no ni nderirwo tutigorana na ngati our wounds as men in Kikuyu community are very deep ati ironda citu twita ruriri rwa Gikuyu ni ndikiru undu ti athomi aingi ona aria tuthomete twita ma professor turi twahota kumukania tukarora mu Gikuyu hari okite na hari ari na hari akienda guthie reke njokie kiuria kia muthuri uyu kiuria kiuga njuri ati baba wao na reke turore baba wao na turore kahĩĩ gaka baba wao ri he was raised by an absent father. He was raised by a wounded father. Baba wao ari na ironda ndui gutwika mundurume niki ito tutinaigwa kiuga guka ndui gutwika mundurume niki ni ni guthoma ndathoma na athuri aria eri atatu ndikoriga kiama ni ngenaga na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiama tondu hau niho ndatwingiire mundu it is so painful ni ruo runene muno kuona ruo ruria mwana wa kahĩĩ wa Mbugua ogeragera nduri wa kunyita kinya kunyitwo moko uguo ni mundu kuonie mundurume ni u tuthiaga utwika maundu ti andu ingi magi kunyita moko njenga tondu nao ni morite tondu tuorire ta ruriri ni tuorire ta ruriri mundu wa kunyita moko ndari so tukiaria ndeto cia baba ri by the daikaririe uguo ngimuiguira tho nake thoguo riu tondu wa mbere baba cucu na guka ni matiganire agitigwo nake agire kinya mbeca cia gubatithio ndabatithirio ni kanitha tondu ni agire mbeca koguo no aingiria kanitha ndabatithirio by the way tondu ndauma na mbeca cia kubatithio kana ni ciringi imwe kana ni igire umirwo na ni kuma umirwo ni baba wao na mamu wao tondu matiraiguithania
cucu nĩ oka gũtua kahũa guka nĩ agĩtigwo kũrĩa ũguo twita rũrĩrĩ maũndũ marĩa twĩna mo maũndũ marĩa tũkuĩte ndigwĩciria ona ũmũthĩ mwana wa kahĩĩ tũramwarĩrĩria no tũhote kũmũ disconstruct kenjarie mwana ũyũ ũrona rĩ nĩ wa mwanya tondũ ndagĩire na ruo rwa kũmena ithe nĩ kũmwenda amwendire no arĩa tũrĩ tha ici by the way ona tũtirĩ na biacara na aciari itũ na aciari itũ muthuri arakũra tondũ nĩguo nĩ wakitũheire childhood needs wa they met nĩguo provide nĩ sawa na nĩ ũgũtũ protect but no validate no ajira mwaura nĩ ndakenio nĩ ũguo weka mwaura wĩ wakwa we tũrĩa njũkĩra ngera ngũgĩ na ngera wacira na ngera njeri mũrĩ akwa inyuĩ muhĩtĩtie kana mũtahĩtĩtie mũrĩ akwa that validation na makamenya we wĩta ngũgĩ kana we wĩta njeri kana we wĩta wacira nĩ mũngenagia ona mũgĩthiĩ kũrĩa mũrathiĩ nĩ mũngenagia naturally ngĩcenjia kũgũrũ kwa ngari nyendaga ngũgĩ one ũrĩa ndĩrahũra you know as in niĩ nĩ ndĩhũragĩra bathi njokera nĩ ndĩrahũra bathi mamu one aruga irio nĩ aiga harĩa niĩ ndiendaga gwĩkĩrĩrwo irio reke ndĩĩkĩrĩre ndũgĩtĩkĩrwo nĩ thubu reke njitĩkĩrwo na ndakorwo nĩ ngũhota kũruga rĩ nduge tondũ arĩrĩ reke ndĩmũthekie athuri tũraga life skills atĩ nĩwona mũtumia akiwa waru hakiri ciake ciothe ikĩhũthĩka na arĩa maragũthwo nĩ stroke na Ngai amarathime na amahonie mũndũ athiĩ ũkaheo kamũbira ũtithio gĩthĩrũrũki ũguo na arũme nĩ twaregire arũme nĩ twaregire ahoyagwo kamũbira ũtithio gĩthiũrũki ũguo nĩgetha ũrĩa ciara ici cikorwo ikĩrutithia hakiri ciaku wĩra nĩ twehereire mawĩra ma mũciĩ atĩ ingĩtigwo ndĩ wiko ũguo ndingĩhota we have no nginya tũmenye atĩ no hote gũikara niĩ ndĩ tani so mwana wa kahĩĩ tũkiuga nĩ tũramũteithia reke tũmũ expose reke twambe tũhonie ithe twĩte ithe kamũcemanio tũmũhonie nĩgetha ahote kũrera kana gake nĩgetha acoke na mũciĩ first of all work life balance tutiri tũrĩire mawĩra-inĩ na ti kwenda tondũ tũtiũĩ njenga na nderi tũngĩenda gũkorana handũ mathingira maitũ nĩ twaninire no tũkoranire kĩrabu kana tunyue chai gũtirĩ handũ tũngĩikara thĩ twarie ndeto citũ we have no space for a man tutiri na wanjerera wamboi wakwa nĩ mũtugi mũno egũtũrugĩra chai aikare hau no tũkĩarie ndeto citũ athikĩrĩria citũ no tũkĩarie yara mara join PCMF kana kama njenga kwanyu yara no mara join ciama cia thuri ngena mũno nĩ aramati nĩ aramati niĩ nĩ ngenagia mũno tondũ nĩ marĩ kũndũ kwao ingĩenda kwaria atĩ mũthuri ti Njoroge wa Wambura nĩ ndĩthingira anjĩra nĩ woka mũrũĩ kuwa cai wa ketũheo cai witũ tũthiĩ twarie it is a high time to create space no twage ngũgĩ na wacira ndĩmekĩra ngari nĩ tũthiĩ tondũ tũtirĩ na handũ mwana wa kahĩĩ kinya gũthikĩrĩrio nĩ ithe aca hatirĩ ithe tondũ kinya ithe wa mbere ndarĩ na mwĩcirĩrio ũrĩa wagĩrĩire ndĩ na ũigĩrĩrĩku ĩranjia o harĩa ithe-inĩ hau nĩho mathĩna marĩa me thĩ ĩno makomaire mũciari koguo yanjie guka yũke baba yũke mũriũ ĩcoke chain ĩyo ĩthiĩ ĩrũmanĩrĩire ũguo tũgĩcokeria Njoroge wa Wambura yo mũgeithia mũthuri nyendete mũno nĩ yawa nĩ ithe witũ na ithuĩ mũno na nĩtũmwendete nĩarerete ihĩ nyingĩ tũgĩcoka nĩ gũtwĩra we nawe ũrĩkinya ha mwĩna thoguo mũkinye handũ mwanjie gũkiumĩrania ngoro na kũrania ciũria ndikĩru na kahĩĩ gaka wĩnako gwaku nyũmba rĩ nako rĩ ũrĩkoya atĩa nĩguo ironda iria ciana harĩa tene rĩ itigatuĩke nĩcio gũka gũitĩrĩra ndathikĩrĩria rũgano rwake ithe aramũitĩrĩra marakara make mana kũu thutha akarehera mũriũ koguo tũngĩaga gũcenjia haha gatagatĩ na nĩkĩo twĩ haha kĩmũrĩ Elizabeth tũngĩaga gũcenjia haha gatagatĩ nĩ kuga nake ihĩ ciake acitĩrĩre marakara marĩkũ nacio ciririkanagia ũrĩa ciekirwo nĩ ithe ũrĩa wekĩtwo nĩ ithe ũguo ũrĩa wekĩtwo nĩ ithe na ithe ũcio ũngĩ ũrĩa mũkũrũ rĩ
uria nake wathigithitwo ni muthungu nginya ikinya haria akinyire ici ni tuciaririria kiri mutarani ni gwitwira riria muraniriria na arume riria muraraniria na arume riria murariria mwana wa kahĩĩ ni ha muri cokereria mutigatumura ironda iria kana ciendaga gutumurwo niguo ikihona Elizabeth ni wega citumurwo niguo ikihona ni arume anyinyi muno kuona makĩitũrũra uria athuri ameiturura uhoro uria wi wa mane ati twina thina na tinywe mwina thina inyuiki ona ithuĩ ta atimia twina thina tondu niĩ ndikumĩta maũndũ macio wakuĩte tũramĩta like garbage kĩrĩa wonganirie na kũu mĩaka ĩyo ya tene ũgĩũka ũgĩitũrũrĩra harĩ mũndũ ũyũ ũngĩ takataka ĩyo akuĩte ĩ thĩinĩ wake aracaria yaihũrĩrĩra rĩ agwĩka atĩa nayo ndena space agũitũrũrĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ arũme mena thĩna na tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ niĩ ũndũ ũrĩa nyonete wa magegania nĩ arũme arĩa mekuo tondu arũme nĩ anini mũno marahota kwaria na nĩ ndĩracokeria athuri arĩa erĩ ngatho no nake enda kũrĩra wendaga gũteng'era ho ndĩmwĩre atĩrĩ thiĩ na mbere ũrĩkangia iturura tondu mwamerire atĩrĩrĩ ũrarĩra arĩa ta mũndũ mũka wĩ mwana na nĩ mũthuri mũgima ũroria ũrĩa ũngĩ atĩ arĩra ta mũtumia tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩra hau mũgwĩte kĩgeranio mũgathira ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ kende mũrio we baba ngueho aca we baba ngueho aca we wakueho aca ndenda kũria arĩa maratũthikĩrĩria mũndũ ithe arĩho nĩ aigana mangĩũkĩra mathiĩ maikare thĩ na ithe magĩe na ndereti we no ũririkane rĩrĩa mwaikarire thĩ mũkĩaria na thoguo maita maingĩ ndũĩ ũgũgĩtwo either nĩ ũhĩtĩtie mũno kũhĩtia koguo nĩ ũgĩũka kuonio mahĩtia marĩa ona ndũkuonio well kana nĩ ũgagĩcoka cukuru rĩ school fees no mũno mũrĩgomana na mũthene nawe mũcuke we kaũndũ nĩ gũthiĩte ũkarĩithia ng'ombe nĩ kiunire rũgiri ikarĩa kwa mũthuri ũtagwo karago tiguo koguo nĩ ũrĩrwo nĩ maitũguo atĩrĩrĩ ketha ũguoke kana ũraihe ikĩrwo agacukuru mũkaingatwo wakinya mũciĩ mbere rĩ no kwamba gũkora nĩtĩ maitũguo ndũkĩrwo thoguo nĩ arĩgĩũka no nĩ kũrĩ instances irĩgĩũka mũgagĩthĩnjĩrwo well niĩ ndingiuga atĩ ndiarerirwo hatarĩ baba tondũ nĩ mũrĩgĩthĩnjĩrwo rĩu within that rĩu mũgagĩkorwo mũgĩkĩaria kĩrĩra na maita maingĩ within nĩu mũhĩrĩga akĩona koguo ti kaũndũ ingiuga atĩ nĩ ndateire mũno kenjoke muono twaingĩra twambĩrĩirie kwaria na mũthuri ũyũ haha na ndamũria kana nĩ arĩ kana ga kahĩĩ na njĩra nĩ igĩrĩ ona ndiũĩ nĩ cia mĩaka igana kwĩna 13 kau kangĩrĩra kĩrĩ o kanini ta twĩre nĩ rĩ waikarire thĩ mũkĩgĩa na ndereti na reke tuwe kau kanene ka mĩaka 13 nĩ ũndũ wa niĩ na niĩ harĩa ndaumĩte no igua njĩtagwo Njenga wa Mbũi no ti ũkiuga baba Njenga ndakĩrĩ ho akĩrĩ ho no nĩ ũndũ wa hau rĩ na gũkũra njũĩ ũrĩa njũĩ rĩ na gũkũra ndĩrĩ athuri-inĩ rĩ no nginyagia niĩ nĩ mũgongoni wa gwakwa koguo nĩ harĩ kĩndũ wĩ nakĩo hihi baba gu atarĩ kana baba atarĩ tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo wĩna tũmwana twana twa tũhĩĩ na twatinda haha na kĩmũrĩ gĩkĩ na tũrehe programu ĩrĩkũ mũtecokerete ta athuri mwana ũrĩa wa kahĩĩ mũtirateithia tondũ rĩrĩ ruo rũrĩa rũrario harĩa rĩ rumĩte ha nĩwe ũrehete tondũ tũragia atĩrĩ na gĩthũngũ what when how what yekoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũrarĩrĩria content ũyũ auga no akorirwo mahĩtĩtie we ũrĩ na content tondũ wa harĩa ũgereire na ũguo ũmenyete when nĩ rĩrĩa mũraria mwaragia rĩ na how mwaragia atĩa maũndũ macio matatũ
mangĩaga gũthondekwo na wĩcokere ta mũthuri gũtirĩ hĩndĩ mũrĩtũteithia. Niĩ nĩ njĩkaga counseling na athuri nĩ atimia magoka mena thĩna ngamwĩra rĩu rĩ tondũ mũthee arĩho rĩ no mũke nake akanjĩra ndangĩũka onoka ndagũtumũka mokaga mahana mbũri njohe na karigi tumetaga ndiragi akarehwo counseling room wa mũria bwana Njenga nĩ mwagĩũka na Elizabeth mwĩtainwo atĩa akwĩraga nĩ nyina atwana ate mũtumia wako no mũtumia arauga nĩ mũthuri wakwa haya ĩwe kambega kwĩra already hena division wacoka wa mũria kĩrĩa kĩa mũrehe agakwĩra atĩrĩ nĩwe ndarehe tondũ ndarĩ arakinya kwĩĩtĩkĩra na kwĩyaria tondũ ona ndarĩ ũhoti ndarĩ ona kũndũ kũreyario ndaraigua kũndũ kũraranĩrio koguo akwambĩrĩria ha koguo icio yagwetwo nĩ Gregory harĩa tũmĩtaga transgenerational trauma na ĩtahonetio kĩronda kĩrĩa mwana wa kahĩĩ arĩ ona ruo tondũ ndarĩ na mũreri tondũ mũreri already nĩ athuĩte ena kĩronda arahitha na ndangĩenda kĩguũrio tondũ ndoĩ kĩaguũrio rĩ gĩgũcoka gĩtumwo na njĩra ĩrĩkũ kana nĩ gĩkũmũrehera aibu ka gĩtikũmũrehera. Na rĩrĩa mũraria na athuri a Gĩkũyũ rĩ nĩ mũkũigua makĩaria ũhoro wa haro ya hĩndĩ ya magĩcaria wĩyathi majeneti ĩyo maragia ũhoro wa majeneti ĩyo rĩ angĩgũtarĩria rĩ nĩ ũkuona ainama na akira harĩ kaũndũ atarenda gũkwĩra harĩ karuo ena kongoro ainũka mũciĩ rĩ nĩ twaigua harĩa atĩ nĩ kũrĩ mainũkire magĩkora kũrĩ mwana ũngĩ ndatigĩrĩire kana agakorwo na nĩ ithatũ no aikara nĩ magũthiĩ athuri-inĩ ũkaigua mũthuri ũngĩ agweta akauga mũndũ nĩ arore gwake mũndũ nĩ arore matũ agathiĩ akarora matũ akona mahana Njenga akarora iniũrũ rĩhana Waihũra no ahetie mũno nĩ gũtũmĩra ngerekano ya itũ rĩu nĩnyuĩ mũnguhĩrĩirie ndiramenya athuri angĩ nĩnyuĩ mũrĩ hakuhĩ na niĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũthuri Kamau akorwo ena thayũ ainũka gwake arĩkaga atĩa arĩ na ruo koguo mwana ũrĩa nĩ mamba magĩa na boundary amenya nĩ wa mũkahuru tondũ acio nĩo macokaga mĩciĩ mũno ana arĩa marĩ ngati rĩu na nĩ mamathirĩkagia atĩ tiga we nĩ ndawoka nacio rĩ atĩ ndĩragũciarĩire karani ona ndagũkora nĩ aragũciarĩire akuga niĩ njomoraga o karani ona ndakuga araciarire gwaku rĩu ruo rũrũ wĩna ruo na ũrathiĩ wĩna ruo na ũroimĩte mbara-inĩ ũgwĩka atĩa ikinyũkia rĩrĩa rĩngĩ nĩ marakara maya wĩnamo ũgũthiĩ gũcaria gwaku onoreria ũkonoreria ha harĩ wa Mbũi harĩ wa Njirũ harĩ wa Ithĩra mwana ũcio ũrĩ mũciĩ ũcio rĩ athoma kĩ atĩ warakara woka ũnogete nĩ haro na atimia matiaga kwaria tondũ matingĩhota kwaria no kasha ya hĩndĩ ĩyo rĩ yetĩkĩrĩtie andũ gũkira tondũ mũtwĩraga atĩa mũtimia nĩ gũtumĩria maũndũ nĩ mũmwĩraga nĩ marĩ kwagĩrĩire nĩ gũtumĩria aca gũtirĩ mũndũ ũrĩ wera mũtumia nĩ marĩ kwagĩrĩire nĩ gũtumĩria na nĩ marĩ kwagĩrĩire nĩ gũitũrũra mũthuri nake erirwo kuba kiume ũkuĩta mũndũrũme arũme matiaragia rĩu tũkĩrora ũhoro wa raini yakwa ya mental health rĩ mũrĩ muona mũndũrũme ũrageria kwĩyũraga mũndũrũme ndageragia athiaga arĩkie straight na nĩkĩo wonaga method ya mũndũrũme ya kwĩruta muoyo na ya mũtimia nĩ tofauti niĩ no ngorwo nĩ attention ndĩrenda na no thireteni no ngerie maita maingĩ mũno no method rĩ no nyue gatawa kanini ga kũmũthitũra atĩ okamũnungo gatawa ga kũmũthitũra enough itũra igima kwagaga na kanini ga kũnjiga muoyo nĩgetha nyambe nyone mũrabehave atĩa no mũndũrũme acaragia kĩndũ ritho funduki ndaratigia kana akorwo nĩ kahiũ gatũrĩte kanoretwo ona karĩa gatarĩ mĩena erĩ kabatware kagĩe erĩ atĩ aingĩria anoraga kahakwo maguta gakanorwo kaingĩra gagathiĩ karĩkĩtie tondũ ndarenda gũtũra ũcio nĩ atuĩte itua nĩ arĩkĩtie nĩkĩ gĩtũmi mũndũ ũyũ ena maũndũ akuĩte makĩru na ndaraigua na nĩ erirwo ndũkanarie rĩu koguo rĩ
tukirona maundu maya ni maritu na mwana wa kahĩĩ arathoma kuma kuri ithe uria wina kironda, ithe uria wakuire murigo wa guka, ithe uria wakuire guka agĩũka agĩitĩrĩra harĩ baba agĩũka agĩitĩrĩra harĩ mũriũ nake oka itĩrĩre harĩ 4 generations, na twaga kwĩrora generation ici nĩ igũthira. Right now ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday. Last week ndirarĩ na case 4 cia attempted suicide kana mwana gũtuĩka suicidal na hatirarĩ kairĩtu. Tũhĩ nĩ tũhĩ tũna na tũtatũ nĩ Gĩkũyũ. Age ĩrĩkũ? 17 and below. Tondũ erĩ nĩ 17, ũmwe nĩ wa 15 na ũyũ ũngĩ nĩ wa 13. Age ĩrĩa twĩrire nĩyo anengereirio thĩ. Harĩa mũthuri oririe mũriũ ũrenda tũikare atĩa, mwana wa mĩaka 13 rĩ aramenya kũu nĩ kuuga atĩa. Ona mĩaka 18 nĩ akomenya kweli? Ona tiga gũthiĩ wa 18, just go to 13 kana 14 wa mũria ũrenda tũikare atĩa. Niĩ kũringana na harĩa thomete rĩ, ingĩũria kana ka mĩaka 13 ũrenda gũikara atĩa gakũnjĩra tũikare wega, tondũ ĩyo nĩyo language ĩrĩa akoĩ. No haha rĩ, ũyũ nĩ mũthuri ũroria mwana arenda maikare atĩa, na nĩ mwana wa kahĩĩ no ndarĩ amuonia mwerekera. Ũreciria arathoma kũ? Arathoma kũrĩ rika rĩake? Rika rĩrĩkũ rĩathomithĩtio nũ? Angĩkorwo ithe wa njenga nĩ warika na baba guo, nĩ warika na baba, nĩ warika na ũrĩa ũngĩ, maikarire thĩ magĩthomithia twana twao. Koguo arathoma gũtarĩ? Hatirĩ kĩndũ arathoma. Koguo mwana ũyũ rĩ ekwo kaũndũ twĩtaga abocwo gũtuĩka mũndũ mũgima arĩ mwana. Stage of development nĩ aroga? Arũgĩtio adolescent yothe agatwarwo arĩ adulthood. Arutwo mĩaka 14 arũgio tu mĩaka 25. Tondũ ũcio nĩwe ũrariconi kĩrĩa arerwo ũrĩa marerwo maikare. Stages ici irĩ haha gatagatĩ rĩ, nĩkĩo mwana ũyũ akuma athiĩ na atwarwo nĩ mũirĩtu, atwaragwo Gĩgĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ mwana wa mũirĩtu ambaga gũtwara mwanake kwao, kana nĩ mwanake wambaga gũtwara mũirĩtu kwao, tondũ nĩ mũrathomithio. No batie gũthamĩra kuonge ona tiga kwamba gũthama, no wagĩrĩire kwamba kũ-introduce ũrĩa ũngĩ. Mwana ũcio ti mũthomithie nĩ mũndũ. Koguo rĩ eka ũrĩa tũhĩĩ twekaga atĩ, tondũ nĩ aigua nake arĩa agima nĩ marauha airĩtu, na kĩhĩĩ gĩgateng'era gĩkamwĩra ona nihe, na ndaramenya nĩkĩ kĩragwo he. Rũgamĩra hau matanaheana toko nĩ thwiti. Rũgamĩra hau we. Judy Ndung'u, tuned from Thika. Njega witũ wa kahĩĩ ndarĩ mwene no Ngai woma. Ndiũĩ ciana citũ cia tũhĩĩ cikũrora nako. The world is against the boy child, so saddening. He ũngĩ ũgwĩtwo Shiko Kĩnuthia akauga, I'm a young mother raising a son in a world where I feel I'm also drowning in fear. Fear to fail as a parent, afraid of traumas, afraid of the traumas I'll impact on my son. I'm afraid of the impact of the current world on my child. What advice would you give me? Siuru ena guoya. Kariuki, ogweto Imani akauga, hi Mike, I wish I knew my dad. I think I would be more bold than I am today. True. Tinai koni doi vava. Igire jabera menye ũrĩa ndĩrenda gũkĩra ũrĩa ndĩ mũthenya wa mũthĩ gũkĩmani arauga. In fact ũguo ũrauga nĩ ũhoro wa ma. Na ndagĩka ĩmwe njikĩrie ĩmwe tu nĩ sawa, tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Na nĩguo o mũndũ haha ambe akunde ikai rĩa maĩ. Ona Obama ndũĩ nĩ agũtwarĩria twacoka. Obama nake no arĩtũhe ũhoro. Ũgĩkona mũndũ president agĩkacokia makinya mũciĩ oke nginya kaburi-inĩ gaithe, nĩ kuga mwana wa kahĩĩ attention ĩrĩa arenda mũno nĩ aithe kũmuonia kũrĩa egũthiĩ. Ũgĩgoka gũcarania na thoguo kaburi-inĩ atĩ wacokia makinya mũciĩ kaburi-inĩ na acio me Rũraya, ithuĩ twĩ gũkũ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie.